giri magana matatu kana giri ikomi. Okay, wina bia no wike maundu maingi muno makiria. Ugitengera kure kwa username investment no ukorwo kiuma ku na broti. Kwina city rogereirwo hindi ya Uhuru wa Kenyatta haha Nyaikuru na no ukorwo gikara city na njira guthie haria Senate Springs Lanet ukorwo kigira na broti. Ni broti cikuru gukurite muno makirire ka 20 kuma tauni ya Naikuru na ihutitie barabara ya Naikuru guthie All Kalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Senate Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi na guku no wake muci wa guikara thini wa city ya Naikuru ukenere uthaka wa Lanet na kwiyonera rika Nakuru. Kwina maina thitima farasha thini ni thondeke na broti no urendia thogora wa milioni 1,499 no wikie deposit ya 50 shigire kwa idalia mweri umwe kana kwenda okorwo kwenda kuriha na installment kahora ukanegererio kanya kamwa kamugima guthi guciona ni muthenya wa Jumatano na tarucio Jumamothi na gutire marihi ma transport nigetha wiyandikithie no buku tigiti wa giti unegerwo giti free ginya kule mwena wa Lanet urabatara kwa thimu yaku andike kiugo Lanet utume kuri 2321 andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana mahurira thimu kwetu kala 0725 000 mukoro mukiaraniria ni tondu tugaga ni kwendana no tigogitua cira Kenya benegira ne besha umenyeka ni broti ukugura kana niki ndige gwathira indo ciaku kwitukira 137171 andika demo wake 99 muhotani witu no ale twatio yore toradharo mwaura namba yake ni 0789 ekaligie na 470 mwaura oyo mwaurai wera dharo oyo kwero atia otia na uru wi mwena uriku ende mwana Karau ni Nyandarua ni atia wikaga ku ni atia wikaga ku oku no ibaru cia chapo chapu cia kuremera andu na tutika guku koguo urimaga wewe murimi wewe yaku ni kurimira andu ukarihwo ni na thaa ici urimi okay ukiri na indo mundu ukurima na tingari na tuindo no kwate ko ndereva ni ndiragwitira mbeca by the way ciringi 300 ruci merwo muthi ndaguthaitha ni ciaku ndakaimakaine mwega tondu ngethithie nyambire kuingira handu kamukawa ndona TV hii kurirwo akiuga angalia before nyikirite na Ngai ni mwega ni ketirikana rucini yes na mwaka mweru kwanza maana wagacira riu twana twakwa tutikiaga guthoma kabisa thengio ni twakena muno no tugeithanirie na mwena ucio wa Karau na ndakena muno kameme na erotura amen God bless thank you muno ucio gwitwara tharo mwaura ni na tharo ni twari afatara ukira ni Jesu wa Lazaro akimwira ukira riu Lazaro nake riu auma mihango-ini yake ndamwira ukira nyita mbeca okay thank you muno makiria era tigira iro andere ndiri Jesu no ngerekano ndira kabie kuga ikake huwa thoka ate ara January afana ni kuga ndiroiga hena ritwo ngitwo rigakuhe second chance Tarazaro okay no wega muno makiria na ndenda tugire thini wa dereti na tugigire thini wa dereti muthenya umuthi ndenda tukorwo tukirora maundu very specific ne tugikirie ni twaria oroiye president gukorwo akiuga ati hena makinya arakinyukirie matanakenia andu no ni mateithitie bururi uyu na njira nene tondu kwa mathire tutikarira ringi kana ringi hatikaini iria tungirari thini wayo tutingiri tukorwo tugithina mbere na Kimani wa Kimani thini wa ikereka riri ginya riri kwegera thaa 2 cia rucini muno makiria tukigariwa na ndeto ino na ndenda tumurike ndeto ino ya magoti no intera kinya ruiye magoti ni tondu riu ni tondu ni ndina kifarari hena ndeto nguonaga he bata tukimehutie niguo thini wa ngatheti ya The Standard tangunyitio geni oro ringi thank you muno asante thini wa ngatheti ya The Standard ni State House ni kwina wira urarutwo ku State House uriku
nyumba ĩyo nĩ ngũrũ mũno. Nĩ ĩkwo innovation. Nĩ ndĩrathondekwo. Nĩ gĩthondekagwo hĩndĩ. Nyona mekĩra kaburo okorwo nĩ compound ĩkĩnina wiki 3 kwaho nĩ he mahoyagwo ndikae makorire nĩkĩ gĩikaraga na kũu rungu rwa kaburo ĩkamburwo ĩgekĩrwo rami yekĩrwo rami ngwĩciria ngari iria ningĩ maragũrire nĩ maragũrire fleet ya ngari njerũ ciothe tiria ciahũthagĩrwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta magũra fleet ĩngĩ ngwĩciria nayo ĩrarorwo ĩrona ngari ĩno na barabara ĩno itiratwarana rĩu ningĩ rami ĩmomorwo gwĩkĩrwo kaburo na no turakiuga maruga atiriri ni closed for innovation na president ndagũkorwo muno akiamba ku access riu guku Nairobi na ngwĩciria nĩkĩo arambĩrĩria gũthiũrũrũka ithe rĩu ndũiga Naikuru kũrĩa Naikuru ambĩte kũhorera Naikuru thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi kambĩrĩria karuga for the next 2 months kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ for the next 2 months gũthiĩ na mbere Thingira wa Iregi gũkorwo wĩ mũhinge Thingira wa Iregi gũkorwo kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere nĩ mũhinge president kũgati kwa gũkorwo akĩrutĩra wĩra nĩ tondũ kwĩna innovation irekwo na kũratuĩka nyũmba ĩno nĩ ngũrũ mũno no mĩgekirwo hĩndĩ ya Njakerwe rĩu engineers nĩo makĩrĩ kũrĩa rĩu ngwĩciria ĩyo nĩyo yetagwo rĩrĩ bottom up as in upside down priorities tondũ maũndũ mamwe rĩ tondũ ndanagĩthiĩ Thingira wa Iregi rĩ ndirĩ ndona handũ hena kaũndũ karabatara gũcenjio nyũmba nĩ njake ĩkoragwo ĩmenyereirwo wega ĩna marangi mega ndĩrĩ mwatũka wa mũndũ nĩ nyũmba thondeke wega rĩu yagĩtuĩka na nĩ ũkũigua na ndakĩigua atĩ ĩkĩrĩa nĩ increasingly becoming unfit for habitation nĩ gũkũringana na arĩa hihi marakĩmĩikara ngwĩciria ũrĩa warĩ hau gatibere rĩ kaingĩ ndakoragwo ecoba rĩu ndamenyaga ti njega rĩu aya mekuo rĩ thaa ciothe rĩu nĩ mahoya ngwĩciria nĩ ĩrarega mahoya no nginya renovate tuĩke palatable to this kind of leadership okay it is a sad thing it is not anything to celebrate totari ure thonire mwa thĩinĩ wa etagwo ta budget ĩno ĩthondekagwo kando supplementary budget ya Thingira wa Iregi no ĩrĩga kuongererwo ĩkongererwo na 3 billion 3.5 billion gwatuĩka nĩ ya gwaka kĩwanja pavilion rĩu ningĩ rĩu ti kĩwanja rĩu nĩ kũrĩa thĩinĩ rĩu tũthondeke nyũmba rĩu ĩyo president araikara kaĩ mbeca icio tũtangĩtwara twake mathibitarĩ kana tũrĩhe arimũ nĩ ndĩronire mũmbunge ararĩhwo 851 ũguo mũcara wake no ũhote kũrĩha arimũ 10 na handũ hathiĩ mbunge agathondeke magoti mawatho ma gũteithia mwarimũ rĩ athiĩ gũthondeka no arĩhe arimũ 10 affordable in quotes no mũmbunge ũngĩhota kũgũra nigetha acoke akomborithie Wanjikũ ĩyo hasora nĩ rĩtwa rĩu nĩ hasora nĩ rĩthita icenjetie rĩu gũtirĩ mama boga gũtirĩ boda gũtirĩ jeshi rĩu nĩ mũngĩkĩ I mean rĩu ningĩ mathondekerwo Thingira wa Iregi thondekwo mĩeri 3 hihi manjia gũcoka gwĩtwo kũu makauma na kĩgĩna gĩa kũmahenereria ino niyo bottom up aga freedom has come freedom has come nĩ ngathĩti ya The Standard ndĩrenda tũthiĩ mũno tũ concentrate na rũgano rwĩ haha ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 12 na nĩ ũkũringana ndakwĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩrĩa ya People Daily president akiuga atĩ hena makinya arakorirwo agĩkinyũkia akameta mega akaũga atĩrĩrĩ andũ aingĩ no ko matikũmenda rĩ bũrũri ũyũ rĩu ndũrĩ way out of danger ũhoro wĩgiĩ mathĩna thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya ĩno ya Daily Nation karatathi ka namba 12 atĩ politicians na farmers mauga no to tax on produce nĩ tondũ kwĩna rĩendekithia rĩho na kũratuĩka angĩkorwo kwĩna sector ĩtiganĩirio mwena wĩgiĩ kũrogotwo igoti na nĩyo tugaga nĩ backbone ya bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩmi na rĩu rĩ nĩ kũrĩ na proposal ya indo iria ciothe wendia all agricultural
agricultural produce kwina proposal ya 5% ya o indo ciothe wendia ciigana rimwe indo othe wendia harĩ igana cikarengwo igoti rĩa 5%. ĩĩ ũguo kaiga ng'ori-rĩ ng'ori ĩgakorwo yathi na thirikari na ndeto ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmenererio mũno nĩ ambunge kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia mwena ũcio Mũkami na mũndũ ũgwĩtwo senator wa Matinga Kagucia nĩo marathiĩ thĩinĩ wa igongona rĩu actually tondũ angwĩciria nĩ atongoria othe a Nyĩrĩ nĩ maragithiĩte Cherugui nĩ ũrekinyĩtie mwena ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wamakia Kĩmani na ndirakiũĩ na no wega tondũ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe nĩ atĩ mbeca ici cirarĩ cia ici cia kũrĩha arĩmi a kahũa 48 ĩtagwo guaranteed minimum returns. Rĩu ti guaranteed hatirĩ guarantee atĩ nĩ yarĩhwo na interest ya 3%. Atirĩrĩ no njũria andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ metagĩrĩra nĩ gũkagĩra gĩthurano kĩu merĩka gwĩka. What do you mean? Metĩkagia maũndũ marĩa meragwo kaĩ mataroraga nũ wameraga ũgwa gwĩtĩkia nĩki kaĩ mataroraga ka history ka mũndũ ũyũ andũ itũ kĩrĩ mothe makĩrĩ hau atakĩrĩ wiki niĩ rĩu ndĩrakena no ndĩrakenire tondũ nĩ mahingũkĩte maitho manjĩtie gũthererũkĩrwo kĩbii nĩ kĩrathira meciria-inĩ mao. Ndĩrakenire mũno nĩ senator wa Matinga rĩu nĩ anonia andũ njĩra narĩ mwena ũrĩa ũngĩ aruga ahũragĩrĩria andũ aitũ ihi arĩmi a kahũa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkamũrora mũkamĩhe kura mahe othe 47% ya votes cia andũ aya marathana ciumire Mount Kenya no gwathio na haha Western ũkaigua igwa na cukari nĩ tweheria mathire manyu kaĩ Central gũtarĩ mathire Mount Kenya ĩkendia kahũa ĩkendia macani ĩkendia makandamia ĩkendia iria ndĩrĩ mathire kaĩ 47% ici cia kura maheanire kaĩ ngatho cieha ngatho nĩ kwanjia kũrutwo ndoco atĩ o ciringi 100 wendia cia indo ũkarutwo ndoco tũthi kahora handũ hande ici tondũ ici-rĩ andũ nĩ marenda gũkorwo mena ũtaũku wa proposal ici na njĩra njararie mũno makĩria ũrenda ndoco ici irathiĩ atĩa Kĩmani na gwatuĩka wakua indo ciaku watwara thoko o ciringi 100 wendia kĩng'ori-inĩ kĩa thirikari o ciringi 100 wendia kĩng'ori-inĩ gĩa thirikari ona matumbĩ marĩa mena goro ta kĩ gũkũ tondũ mũrĩmi wa ngũkũ ndendia ngũkũ oko ndendia 300 ngũkũ 300 oko ndendia ciringi ngũkũ ndamĩendia ciringi 300 o harĩ igana kĩng'ori-inĩ gĩa thirikari ũguo ngĩendia 300 ciringi 15 cia thirikari na matirenda gũtara thitima nĩ manyongereire matirenda gũtara thogora wa maguta ma dithũrũ kana betũrũ nĩ mongereire na macini ciakwa cia gũtũrĩkia matumbĩ hũthagĩra okorwo ti betũrũ ndĩrahũthĩra thitima hau cost of production yakwa matirarora no kĩrĩa ndona nĩkĩo marenda kũhahama nĩ ndĩrendaga wĩra ũcio kũrĩ nĩgetha nyandĩke yuthi nĩ kwandĩka kana nĩ kũinũka ngũinũka ona we mwenyewe ona niĩ ngũkĩtigana naguo kana handũ ha gũgĩtwaraga ngũkũ thoko-rĩ ngĩthiage mĩciĩ ngĩendagĩria Maina Kĩhumo ngathiĩ ngahũra gwake ngamũria nĩ ũkwenda ngũkũ kũgũra ngũkũ tondũ nacio thoko-rĩ tondũ tũkĩrĩhaga fee ya kanjũ-rĩ nayo thoko ya Geku Kĩrani nĩ tondũ ĩkĩranagwo nĩ fee ĩyo tũkĩrĩhaga ya trading ona license ti gũkĩhinga nduka yakwa maũndũ maya nĩ marorwo na njĩra ĩngĩ. Tareke twambe ngũcokia thutha rĩngĩ tondũ nĩ ngwenda tũcoke hau ha magoti no nginya tũgerie kwandandũra nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nũ ũyũ tondũ tene tũraiguaga no andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩu-rĩ nĩ twambe tũcoke harĩa ha kahũa hanini haha harakaria atongoria a Matinga Nyĩrĩ merĩtwo nĩ mareheagwo ciringi 80 per kilo 80 nĩ guaranteed minimum return wendie kana wage kwendia 80 per kilo nĩtũgũkũne ũguo nĩ nguo atĩ ũngĩkorwo wendetie kilo 1,000 no ũhũre maita na 80 ũmenye mbeca iria ũkuona icio ũkamenya wĩ nacio tondũ the word is guaranteed no nginya no rĩu magacoka makagarũra mũndũ weragwo freedom has come akerwo freedom ĩyo nĩ tũramĩrenga na percent ya 3% interest
ciaki ito hami apoti tondu yume yu turaremia kahua ari nturenda kunyita wega haha urenda kuwa mbeca ici turerirwo tukunengerwo ni irarengwo riu ukinengerwo 80% iyo ni 80 shilling per kilo ni uririhaga back ti ciaku ringi ni ngombo akomberwo no tukirwo hindi ya campaign ndiari ngombo aca nigetha muikari wa Mount Kenya etikire guikiria thirikari ya Kenya Kwanza kura erirwo o kilo ya kahua rendagia hena ciringi 80 urikoragwo kinengerwo ni thirikari no muthi nikiagaruruka kemate matigitukombithie na meherie interest tukamacokerio kiria matune riu nea niona abunge aya matiagirwo ni gukorwo makiaria king'ang'a-ini magirwo ni gukorwo makiarĩrĩria maundu macio thĩinĩ wa bunge nikio twamathuria nikio member of parliament, they are not member of public gatherings. No ginya no ginya matutaririe wega we matwire atiriri kai kurathi atia tondu riu mbeca citego kuhutio na ciringi ni horu na nikio ni ngwenda hingo ciothe Maina Kihumo hingo ciothe twakinyate ni guthuranaga mundu wothe wa Mount Kenya mundu dikane gwaria mundu ina tombo wa Mount Kenya akamba kuiuria ngithura Maina Kihumo ri ni ararora kahua gakwa ni ararora makadamia makwa ni ararora majani makwa ni ararora iria riakwa ina githomo kia mwana wakwa tondu ndirarora miaka 5 eguka ndosho yo raigua icio ya 5% ti kuongerera kuongerera ndironira ni maratargeti ati ni mekuongerera production ya macani na kahua ni guthie thi tondu ni ku demotivate ni kuweheria tondu riu aya tondu riri tondu riu ona kahua ni gakarengwo ndosho ino ini ugo ukirutaniria mugunda ukamenya ni thirikari ugaitaga gathithino kaingi ukamba kwethera thirikari riu ndagu atiriri haha oguo ri turirengagwo riu iso ino interest ya ciringi 80 yes na tukarengwo ni 5% ya indo iria ciuma mugunda we ti hega no andu aitu tondu no ndaikena matiga tondu riri andu aria mendagia kiria ngamira na guku ri na irio nyumu na guku ri matagitagio interest matangigitio na kwa sababu iko cigitwo ho ni thirikari cia kumagura irio icio matangigitio kiria arata thirikari kahiu tari marathana na ni twikena mundu wa Mount Kenya tigara nake twacoko haria twari o haria twari na we wagereire hau no gitucokia no wega kabaria matagerete hau magiciarwo hindi ya Mwai wa Kibaki cio no tumohere automatio haha turoretio katathi gaka idakwe na basigana ni gukone ni 12 aka 12 maraiga marateta ni tondu wa ido farmers say no to tax on produce liu twathie kuri arimi no menye ni tukwaritie horo wa ayuthi maga mawira othe mararora mugunda to ni mamugunda ni urakihota kuhunia bururi utiro riratarite gitunguru utiro riratarite mboga na gakima indo cio ciuma mugunda yuthi ino na niguo maundu maria ndirakoragwo ngiarĩrĩria hindi yo ni ku make agriculture twike sexy itikirike ni yuthi matige kurira ndawa-ini matige kurira gwĩita na gwĩka maundu maria mangi no riu hindi iria twanjĩrĩirie gutua ngirigaca ni akumenwo tondu nio riu ningeingĩrĩrwo ni ndoco ici citarĩ na njĩra ri twaroria bururi nako twaroria andu aitu nako twaroria arimi nako na tondu kuria kwao Western Kenya kuria mataheanire kura kwe thirikari ino irathana oni kwehererio marehererio mathire ma cukari ni mukamiro ona iganda ciao cia cukari no kugacirio iragacirio no guku turerwo atiriri aria mahotomagia urugamiriri wa kahua ni mekuohwo ni mekuoerwo ikinya ni ciiraniro no ciiraniro ni plan ndona mukamini ni mubunga mutumia Nyeri niguo ati ni ara questionire why the government irakorirwo kiehereria mathiri honge cia cukari thengia ya gukorwo gicigo kia Western region yakorirwo gikihe thirikari ya Kenya Kwanza
support nini muno githurano kiu Ukiringithanio na Mount Kenya. While mathire ma kahua ri while the death of coffee societies in the Mount Kenya region were ignored. Nete to ikieha. Matikiambe moke marihe mathire mothe maria me tondu ikindu kiria githinitie murimi wa Central ri ni mathire macio. Ni mathire maya ma kahua. Yes. No ni uraigua tukirwa atiriri ni njoete makinya na ni turihite mathire ma bururi no arimi a kahua ri acio ti a kabururi. Aca acio ni mayuri andua. No ni makaririkanwo gwikinya 2026 ri nukaigwa ni maririkanwo. Ni wisdom iriku tungiuga ihuthikite haha Kimani. Israeli gwisia 117 billion okondi ya hitia. Cia cukari. Iria irawevwo. Ireherio ciothe ni thirikari. Yes. 117 hau uguo billion. Exactly. Mbeca cia kahua ri mathire maria matumaga murimi wa kahua macio matingieherio aturi aririte ri macio matingieherio kihumo maraki akuherio ni kaithu nikiwe Kimani mundu wina hinya ndangitabarika ungigia na hinya wa muhuko ndungihota kwirorora hao karora uguo no nginya muhinyiririo mutuike ngombo nigetha mutuike mwathwo na njira ya raithi katugukiathwo twina thirikari na twikire na ino ti yanyu ino ni ya UDA babai mucoke nyumba muthondeke ciama cianyu na ithu twawajira 47 ni watete ki 47% ucoke gwetitwo atia na 47 ni ithuĩ twikirie mwakihenirio na mukiheneka na no wega mugithirima mutino riu nyorothai biu mucaine umenya hau kabere oko ni andu a Mwea akuria makoragia mucere hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta twaingatire tukiwira athii haweri Maritha Wende amathondekeire ndemu iria iratumaga mucere uria marakuria maurute maita makiria ma maita matatu ma ukuria wao ucio ni production yongagirira murarehe thirikari ya Kenya Kwanza undu uria murekirwo wa mbere ni kwamba ku import mucere nigetha murimi wa mucere na kuria ri age gwa kwendia na riu uri arendia ri o ciringi igana arionaga ginya mucere riu ni murigiraga ona mucere akiri farm produce ati utakirogotagwo iria-ini ta muthanga kai turago niki giki turarenga farm produce turari horo giki kindu giothe kia mugunda kindu giothe kiumaga mugunda kindu ginya ndania na gitunguru kindu giothe urutaga mugunda wagikinyia thoko wendia ciringi igana ithano cia thirikari na ndiũ kana nĩ ũgaciona tondũ ta rĩu rĩ na arĩmi memenyerere mũno ona ngĩkenagĩrĩra thirikari itũ ya kũrĩa kaunti ya Susan Kĩhika tondũ nĩongereire iturwa cia kũheana bataraitha ĩno araheanagwo ya thirikari kuma 9 igĩthiĩ nginya 19 na arĩmi marahota kũiyũkia bataraitha ĩyo na bataraitha ĩno twĩragwo nĩ Raila Amolo Odinga mahetwo kuma kũrĩa Russia rĩu mũrĩmi ndagĩkeneire kũheo bataraitha kana gũkĩgũithĩrio thogora ndiũĩ kĩndũ gĩa tũhũ kĩgũithagio thogora gĩkauma no ti gĩgathiĩ hahangĩ nĩ akĩgũithĩirio thogora na bataraitha ĩno tondũ aratuĩka nĩ agũithĩirio rĩ kaĩ andũ a Mount Kenya na nĩ ũkuona karatathi-inĩ kau gũthomaga handũ ha kũmĩgũra 2,500 ũrĩa meragwo maramĩgũra 5,500 katucoke ho nĩgetha ndũkerwo atĩrĩrĩ yes atĩ nĩ kĩhumo na Mwenda Kimani tarora ati ni arimi ni mara complain farmers also complain of buying subsidized fertilizer na thogora wa 5,500 handu ha 2,500 iria thirikari yanire uria eranĩire kakurathi atia ni handu hena kaundu kahithe na no ndiracoka ngarora distribution ya bataraitha ĩyo ũngĩrarorire he data ĩrarutĩtwo mũthenya ũngĩ ĩronanagia Uasin Gishu county nĩyo yarĩ na bataraitha ĩrĩa nyingĩ nĩyo yamũkĩire bataraitha ĩrĩa nyingĩ biũ ũyũ nĩ ũhoro mũthondeke ona no ũkore gĩkinya Uasin Gishu ndĩakinyaga na 5,500 aca mũndũ wa Mount Kenya nĩ egũbatara erore na njĩra ĩngĩ hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ magoti ma ũrĩmi Kimani yes okay ũrĩmi ũkĩrĩmagwo nĩ andũ aingĩ tondũ region andũ aingĩ mararĩma Rift Valley nĩ mararĩma na Mount Kenya nĩ irarĩma no mũndũ ũrĩa ũrĩumia mũno nĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩkĩ kĩrĩa wĩna kahũa kĩrĩa wĩna macani
kiro wena macadamia ru macadamia marendio ta njogo barabara ndathire mathiko na guku Murang'a ni kwanyu Murang'a kahuhia ndihakora atumia maratwarana na kuria kwina mathiko makuite macadamia na tucu ndeto ithoni gikeno kiria turari nakio gia thirikari yo iriga kirathi kieherete kirathi gitumite meciria-ini to ndakuhe muhiano mwega wa demu yo yenjetwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kuria Thiba Dam irathondekete economy na Safaricom ni merigite gwika uthuthuria mbere ya demu yo yako makarora turnover ya andu a mucere ni mahota kuona movement ya mbeca M-Pesa ina na kuria kungi ikonania thiini wa Mwea kuni kwina movement ya mbeca ya iguru muno thiini wa bururi wa Kenya na nikio Uhuru ya mu informire athia mathondekere demo ma multiply maita matatu moria marari magikena muno no magicoka magikirio ni maheni makirwo tukurora haha handu haha haria riu ndoco nicio ici Uhuru gideco ici ri heno ndumwe tondu na ni ndugaga ndiendaga mundu ahuthire kiugo kiugo gende mukabira niguo no ni njugaga ndi mugikuyu mbere ya nduikite Mukenya niguo ni Mukenya niguo na ungirora thiini wa data iria ikoretwo igikwo kana uthuthuria uria wikitwo so far gicigo kia Mount Kenya nikio ikorwo ikiriha igoti riria inene muno thengia ya gukorwo na ithuĩ turarira uhoro igie wa numani wa nuciri na ithuĩ tura contribute muno makiri thiini wa economy ya bururi uyu hindi twambie gutargeti maundu maya mangi ati kindu gigwitwo kahua karia gatari karaithira na uhoro wa kwega ni gigutocu matumbe maria turaendia haha Kiambu twamakinyia thoko ni mekurengwo ng'ori tutigukiaria mundu uyu makiria nio metire bottom up tondu yaminaga ati ndoco iria muraruta Mount Kenya onoko ni inyu muratongoragia kuruta ndoco hari irari ni bottom no nginya cia bambatĩrio iguru na kiuria giakwa gikenene sire ndoco kana mundu uyu wathi ambatire athie haria atuike munene hari uri urambatĩrio andu anduthi tokurira mararira mama boga itokurira mararira nginya ni mararimo ni gucokia ciana cukuru no uri uracokirie ciana cukuru gwake ni kurarira arararira na mwana ucio atwara cukuru mwarimu ndarahota kumuthomithia ni undu wa magoti na NHIF kuongererwo na NSSF kuongererwo na ndoco ingi citarariho na housing levy aragurithio nyumba atagaikara na ni ararihite mortgage eka nyumba aragurite akage arihage o kahora no turakirwo ndeto yo ona andu aya marathi magoti-ini ni itonga iria iria cingihota kwigurira iterenda mwana nchi ahote kwigurira uguo niguo na niguo ucio niguo mubango uria muhithe tiguo tondu tiguo ona no koi kugurwo na mbeca ici cianyu murarutwo ndoco tondu ndigwiciria bunge ni ikarite thi igathondeka uigĩrĩrĩki wa ndoco ĩno ikonaga thiini wa Mount Kenya umuthi arimi 10 ni mendia ngonia 10 cia waru na ngonia ya 8,000 ina magana maiganona uguo erutire ndoco iganona na ndoco ni guthie igake bara fulani ire igake thibitari ire igithie kuria kungi tondu wira wa ndoco ni ucio ndigwiciria bunge ni ikarite thi ikaririo horo ucio ningi ngikira hinya katiba ya 2010 ndionete handu hekitwo public participation na arimi makerwo horo wa ndoco ino bururi uyu ni gukinya handu riu urugame tondu murimi ni egutiga kurima na ndegutiga ni undu wa kwenda egutiga ni undu wa kuigwa ni arahinyiririo tondu agikorwo riu mageria produce ciake na gatuthi kana akaumeria na tukutuku na nduthi ni ciongererwo maguta indo ici nigetha cireme hihi ahuraga maĩ na jeti iyo ni irabatara thitima riu ni angiakinyia indo thoko beside kuriha entry ya thoko tondu tukirihaga entry ukiingiria indo thoko riu ni areherwo ningi ndoco ingi na ungirora ucio uracerete kuu ni minister wa cooperatives ni arato charu na cooperatives ri no irigia na nditi ingi tondu menye cooperative yathondekwo thothaiti yothe yathondekwo no hari kigina githiaga kuriha kana kurugamirira thothaiti kai murimi uyu agakirima ringi ndeto no ni ndito muno maundu mothe mathiete marituhite maina kihumo na ni uru muno tukirituheria murimi tereke tucokererie nigetha ndeto yo tuthie na nigetha
niĩ ndĩronaga ta okay andũ maronaga tarĩ kũigĩrĩrwo aca kũigĩrĩrwo na harĩ handũ hangĩ nĩ mũrĩmi nĩ ahutagio nĩ mĩgũnda nĩ tũrerwo rĩti cia mĩgũnda we ũtahũthagĩra mũgũnda waku na nĩ ũgũthiĩ tokwĩrĩga gũkĩgwetwo o haha rĩu mũrĩmi ũyũ wahinyĩrĩrio rĩ egũthiĩ kuongerera ĩka cia macani kana kahũa kana nĩ gũtigana egũtigana nacio arega kũhũthĩra mũgũnda ũcio wake rĩ ndũgũkĩhurio tiga tucokereria nigetha tuthii na mbere kumurika ndeto ino twina Kimani wa Kimani thini wa studio tugathii na mbere na kumurika mateta ma atongoria matiganite undu umwe na aikari iguru rigie kindu gigwitwo magoti maria marenda gukorwo makigathikwo mwena wa sekta ya urimi ati kindu giothe watwara thoko ciringi 5 hari ciringi 100 icio ti ciaku ni cia thirikari kindu giothe giathie thoko no riu hau nĩ ndĩrenda tũke Kimani nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ ona korwo faida ti ng'ori ĩyo rĩ no mũgũkĩoya okay nĩ tũgũicokereria no mbere nene nyambe ngũririkania atĩ ndĩna ciringi 300 ngiri rĩmwe na bonus ya 10,000 kũrĩ andũ matiganĩte paybill nĩ 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwa K ũgwĩkĩra ciringi 99 tu nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩkĩ kia itha 300 100 kana bonus ya 20 nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwa K 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300 100 kana bonus ya 10,000 tukĩrĩrwo hau ndĩrakwĩra maũndũ maya mothe no nginya tũkũranie twĩ hamwe tugathiĩ ngakwĩra kũrĩa kwĩna mĩeke na ũgathiĩ gũcaria nĩgetha wone kana nĩ gũkwagĩrĩra ndĩrenda gũkwĩra kũrĩa kwĩna mweke wa gĩthomo na ndĩrenda gũtũma kũrĩa gwa Zitech University nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuongerera gĩthomo gĩa gũkũharĩrĩria thĩinĩ wa ũtũũro waku wa thutha-inĩ Zitech University maheaga mũndũ ũhoti wa kũmũteithia kũhingia mabataro ma mahinda maya tũkĩrĩ ona mahinda mariũka mena mathomo matiganĩte ta ma ICT ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia engineering gĩthomo art social sciences ũhoro wĩgiĩ business and economics na no ũkorwo ũgĩthoma harĩa hothe ũkwenda kwambĩrĩria diploma certificate diploma kana ũthiĩ degree wambatĩrĩte nginya ũgetwo ndagĩtarĩ kana PhD o kĩrĩa ũkwĩrira registration kana intake ya 2024 January nĩ iragĩthiĩ na mbere na ũguo wĩhĩkahĩke kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha ũthiĩ wĩke kothi ĩrĩa wĩriragĩria na maratigĩrĩra atĩ nĩ watwara na mahinda ũrĩa maragĩthiĩ na gũkũ basari nĩ gũkorwo gĩkĩnengerwo nĩ tondũ nĩ marĩ mũtaratara ũhotithagia maũndũ macio yes na ũgũbatara kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ 0719 034 500 0719 034 500 kana 0706 neno ni ya WhatsApp 0706 62 25 57 kana kũhĩtũkĩra rũrenda rwa www.zitech.ac.ke kana makore thĩinĩ wa branches ciao ta kũrĩa Nairobi City Campus Ruiru kana Mang'u Technology Park Campus wanĩna Zitech nĩgetha mwana akorwo akĩgwatĩra mathomo marĩa mekũmũteithia tũrĩrwo hau tũcokererie na ici ciĩgiĩ magoti maya ma ũrĩmi ndagĩka ici ndatigia na nĩgetha tũhinyie ndeto ĩno Kimani hĩndĩ ĩrĩa kuga ũhoro wĩgiĩ 5% magetha-inĩ maitũ mothe rĩ nĩ tũrarora ta rĩu ũgoiga nĩ ũrarĩma ngũkũ ũrĩa irio cia ngũkũ ciĩna goro kĩrĩa kĩ bata mũno harĩ ũrĩmi nĩ kũgũithia cost of production cost of production ĩno yũkagĩra okorwo nĩ kũharĩrĩria tĩri kũharĩria mĩgũnda nĩ ũndũ wa ũhandi twĩ mwaka mwerũ nĩ twetereire gwĩka maũndũ ta macio ũgũri wa mbegũ ũgũri wa fertilizer ndawa iria ũgũkorwo ũkĩhũra na aruti a wĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku no ko hihi nĩ ũrakĩhũthĩra thitima thogora wa thitima okorwo nĩ ũrahũthĩra maguta ma dithũrũ kana ma petrol thogora wa indo icio angĩkorwo indo icio ti addressed atĩ kĩrĩa tũra address nĩ mũrĩmi ũyũ ũrutire indo ciake mũgũnda no tare
maundu macio mothe ndagweta gutire matathiite iguru uguo matirarora cost of production wanjuri uhoro wa irio cia nguku thiku ici andu ni matigite kurithia ngurwe ona angĩ nĩ matigĩte kũrĩithia ngũkũ tondũ ũkĩrĩithia ngũkũ ũkoragwo ũrorete maũndũ merĩ either wendie gacui kana wendie ngũkũ ĩyo nyama kana ũkendia matumbĩ angĩkorwo thogora wa indo iria ũrendia ndũrahota gũkũgũrĩra irio no ũrĩhe hihi mũruti wa wĩra kana ũrĩhe thitima ĩrĩa ũrahũthĩra rĩ ũhoro ũcio nĩ kweherera mũndũ ehagĩrĩra na angĩkorwo nĩ tũraiguaga hinya tũtanongererwo 5% ici ciongererwo tũgũcoka tũrore nako ũcoke ũrore andũ arĩa mendagia indo ici cia thoko nĩ atumia metagwo mama mboga ndĩronire nayo KRA nĩ ĩramabatara o ũkĩendia indo ũgakorwo na karĩthiti nĩo maratwarĩrwo nyamũ ici iretwo e-teams rĩu mama mboga arendwo aikarage na laptop thoko ĩkareka kamacini karĩa ka ATR o endia mboga ikũmi agakiini atiriri nĩ gũthondeka tũrathondeka bũrũri kana nĩ kũũthũkia especially hĩndĩ ĩrĩa twerekera mũrĩmi na nĩ tũrauga wega atĩ ũrĩmi nĩguo mũgongo nĩyo spinal column ya bũrũri witũ wa Kenya nĩguo spinal column mwĩno rĩ spinal cord nĩ tũrathiĩ rĩ iguaga ona mĩtino-inĩ mũndũ ekũhutio spinal column mĩeke ya gũkorwo wĩ muoyo kana gũkorwo ũtarĩ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũhotomaga angĩkorwo haha nĩ twahutia ũgima mwega wa economy ya bũrũri wa Kenya nĩ ahutio na rĩu ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ ũrona tarĩke aheshimiwa aitũ magĩrĩirwo gwĩka tondũ atarĩu aya akũrĩa Nyĩrĩ nĩ maronanirie kwaga kũiganĩra kwao na ikinya rĩrĩ no nake president roiga atĩrĩrĩ ena kĩoneki na gũtirĩ mũndũ kũrũgama gatagatĩ gake na kĩoneki gĩkĩ kaĩrĩ o wĩ wiki wonaga if your dream cannot be co-owned aikorwo uria we ureciria maina kihumo ndungĩnjiguithia njigue experts a ũrĩmi experts a ũhoro wa mbeca nĩ maretĩtwo gĩikaro nigetha mone biũ haha niho ndionire expert ya ũrĩmi mauga rĩu nĩ twanina ũrĩmi experts a ũrĩmi niĩ ngona nĩ mahĩtia mũno thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na nĩguo ĩtuaga matua ĩiki nditamburaga Wanjikũ handũ na wamĩikĩirie kura ĩgĩtua matua mayo ndĩcokaga kwĩ Wanjikũ kũmũria thĩinĩ wa public participation woni waku nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ gũkora mũrĩmi ũtarĩ waingĩra kĩrathi kĩa mũndũ no knowledge ĩrĩa nayo ũgĩ ũrĩa naguo wĩgiĩ ũrĩmi ũcio ona mũndũ wathiĩte kĩrathi ndangĩwona nĩ aretĩtwo gĩikaro atanorio ũhoro wa ndoco ĩno mũrĩmi rĩ nĩ hambĩte gũteithio nĩgetha acoketio kĩgĩna tondũ ũngĩkorwo nĩ ũndeithĩtie rĩ angĩkorwo nĩ ũheaga mbegũ burĩ angĩkorwo nĩ ũneanaga gatinga goka gakaharĩria mũgũnda wakwa ona ũbatiĩ kũngũtha ndoco nene gũkĩra ũyũ no angĩkorwo harĩa ngĩharĩria mũgũnda ndigakuona ngĩhanda ndigakuona ngĩgũra bataraitha wareherwo bataraitha ya burĩ nĩho ũranyongerera ũkangũithagũithĩria ũkanjĩra nĩ kũhe ũrahe burĩ na bado wanjĩrĩra na 2,500 ndĩramĩona na 5,500 no he kaũndũ marehaga bataraitha nĩ ĩgũthira ũgũrange tondũ tũtikũrehe ĩngĩ nĩgetha arĩmi makorwo moya na kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩreyũria rĩ ona ti ũhoro wa ndoco ici nĩ ciarutwo cirathiĩ kũ ciarutwo rĩ nĩho twauga ũhoro wa one man one vote one shilling rĩ ciringi icio 5 nĩ iracoka gũthondekera Wanjikũ wa kũu aruta aumagĩria kahũa rĩ barabara cia gwake nĩ njega nĩonaga maĩ utilities iria arabatara kũu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo nĩ thirikari rĩ infrastructure iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo nĩ thirikari nĩ araciona motungata ma thirikari rĩ nĩ aramona no rĩu Kimani rĩ anga nĩ moka mũno tondũ rĩrĩ nginya karia mũndũ akama nĩ gataranĩria akĩrĩ thĩna mũndũ atwara thoko watwara karia ndĩri nĩ ndĩri nĩ thoko na no igua ũkĩendia karia ũkorwo na ATR machine wenderia maina kĩhumo rita 10 ũgakiin nĩgetha KRA kamenya wendia rĩigana atĩa ndiĩ kana ũrarora ndeto ĩyo na gũtirĩ mũndũ wambĩte gũtwarwo kĩrathi gũkĩrĩ maũndũ mũndũ aratarĩ kĩbunga macho nĩkĩo ndĩrenda ũtũtarĩrie kana nĩguo ona kura yarĩ kĩrĩ kĩbunga macho gĩkĩ tinanjio mũthĩ kĩanjirie hĩndĩ ĩrĩa waiguire mũndũ nĩ anjia kũrũra Central Kenya akĩraga arĩmi a kahũa
huyu jamaa wenu hawapeleki mzuri, mimi nitawapeleka vizuri zaidi. Hau niho kibunga macho kianjĩrĩirie. Thaa ici nĩ kũhingũka andũ marahingũka maitho. Ti atĩ maũndũ maya matiarĩ kuo na matiarĩ mathagathage. Ũhoro ũyũ nĩ wathagathagĩtwo na gũkoneka mũrĩmi wa Mount Kenya harĩa aigĩtwo. Mĩario yarĩtio yathiũrũrũka mĩtandao-inĩ, ndingĩenda kũmĩcokera tondũ tũngĩmĩcokera no ĩrehe maũndũ matarĩ mega. Yonanagia mũndũ wa Mount Kenya ũrĩa e-targeted. Ngakĩhoya gũtigũthiĩ ũguo, no kũrĩ kinya handũ ona